Na negwenda gucokeria ngatho tondu nyamu ino ni nditu ino finance bill ni nditu tondu nä tå rageragia gå thikä rä ria å kaigua ya gå tarä ria anga nä å å kaigua ya gå tarä ria anga nä å na nä watå tarä ria wega må no akaimagine ya Salasya unajua nä atä rä rä nona korwo no njä tä kä rie njuge na gä thwä nä getha kaå ndå gaka tå rä coka twä andå arä angä. Unajua haya ni mambo magumu sana, ni mambo ambayo yanahitaji ujuzi mwingi na mtu ambaye amesoma. Hii bill sio mambo polepole namna hii. Hii si maneno una expect mtu kama Salasya aelewe. Sasa ataelewa aje? Sasa si ni achukue tu bao apige kelele huko bunge, hawezi elewa. Sasa angoje wale watu ambao wameenda shule wamesoma, na mimi sina ubaya na watu wakumia sisi marafiki zangu. Lakini Salasya hawezi kuelewa ni nini inaendelea hapa. He's just anaangalia tu anazubaa. So kuguoni mahoruma yale malisomo no na mahoruma bari horo wa finance milenya mu technical muno ungirora orole andu aria mararia na andu aria turaikarire kutukaria tukaria mahoruma igana contribution ona speaker ni aronia no renda ku contribute horo uyu gukaga mundu nginya andu aria mugetha tondu matiwe me ukuruga mauge atia na ndu ni gikirero hau tondu ru andu ni maregire guthoma ona bill no matirathoma na aria marageria guthoma ari matiranyita itondo ni is very technical dune nikiorona na rimwe ni ndaga ukurakario ni andu rimwe ndauga hihi to no nginya makiaria makiuge ka undu itondo ukiri no agithurirwo ni andu na no orio bill no nikiro igari no nginya ukigeria ukiuge ka undu na tondu ukiri wa mungethaniro no ukiuge ka undu gatararigana na ki gatararigana na uria thirikari irenda ukagithukiriria no na ndramenya nikio. By the way, hwairi kuragire na ndugamano andu aria makiuga igoti riri ria digital content riri kiritwo proposal ya treasury yari 50%. Kamite hiyo kiuga acha nituku revise tuikurukie from 50% yari na andu na ikiaria na anake na iretu ria me in that space ya digital monetization space makiuga hinya mwena ule tunyihie nginya 5%. Riu bill irokiteira bill ira discuss go kuga atiri turute 15 turehe ki 5 ado opposition magakararia no ria waruga marauga atiri ni turahinyiriria andu aya riu nyamu ya 15 tita tukamera thoma bill no ni ndu wa wadi ngore arikitwo ri riu kaigua mundu uyu riu ni magurukire matira riu kwahitanira hau turaikarire ku nginya utuku turaumire ku tha thiteti tha mugwanjeti gitie ndega 13 riu turaumire tondu aya matiranyitana gikirathi na mbere na no amenya riu no kufigo uguo maraikia gudi ndumaini matiramenya niki marekate. But we are saying interest ya thirikari no na interest ya Kenya Kwanza na interest ya bunge especially mwana witu wa bunge ni kuhakikisha wajikoni ona wega na ni kuhakikisha twahota kuji mundu into the future na tutiruga ati tugwikweru igatha twaikara hindi yo giapa turuga ati riri tunyihie maundu haha nigetha miaka 3 4 5 ri tukorwo twanyihia igot. By the way ndinako narikia gukwerethera thirikari no igi kombe but what that means ni ati turioyaga igot itondu ni tuiko na annual collection tugakorwo na tariu umenye it is good to know that only about we have a deficit here about 720 billion iyo ni turageria whether office uria tuwikate to finance kuma iyo ni deficit ile warora deficit ile era occasional ni warora besa ile tu ra project kuya kuria kiari na besa ile tu ra project kuya cia appropriation in aid na ndio tukona deficit ile hiyo. Budget hiyo ina deficit ya 1.1 trillion. Budget hiyo ina deficit ya only 700 billion and we are looking for a position where we will take our deficit to zero. Tukakora ku budget ile tuweka finance 100% tutego factor in ati andu moka tondu thina wa ngombo ni uyu we ona ene uwe jogu ona ikizinya ni uwe indio tho wano ya roni handu na wengi mutirigagia mwendu gona andu acha mutiri mwarigia mwendu na waya roni no oma as the sun rises from the east no kana gana no kauga ni ukaite mukirikanya andu acio no kauga ni ukaite na fururi no guko hana fururi wa roni ya IMF uthio kaigwa makauga kirai igotiri tondu and you know mafururi ma IMF nyamwita tuta bilateral lenders ri makoragwo makunitwo ni mafururi maria ma America na the first world countries
na nimena kuhakikisha maratu control uria tureka ungirikana Gaddafi oragirwo ni undu wa kuga ati tuthondeke currency ya Africa agetherwo mahihitia akimunya we wanona atongoria Africa mahuritwo muno makoragwo ni undu wa gukorwo mena mirugamo mikaru egie kurehe wagiriru wa Africa. IMF gutiri hindi gikoe na interest itu tondu mena mukona mbia ciao nigetha makamwira ma ikayona na andu acio mayoka gutwira guko ati tu promote ati twitikiria ati nginya githomo ati thukuru ati tu introduce sex education ciana cia miaka 5 tucirira cirikomanagia acio ni andu arĩa murera tu mbia kurio ono te guciri horo wa mbeca alone mwambe umone maundu maria maturehagira no kayuri tanu ni ndioragia atiri sincerely speaking mundu akirehe horo wa gayism ri akoragwo akienda kugia fight iriku no ugiciria kiuria kiundu ukimenya tondu mundu ucio America inyuĩ mwakomania guku ri agunekana ki arume kwa arume mwakomania arafu but you find and you have seen them ni muonete mayuka state house mundu akaroga ma president wa America akaroga ma state house bere yake ndi gyo thithu tumwirorire akauga ati tutikirie horo wa gayism na maundu ma muthemba ucio inyuĩ ni muona tutira twitire ku maundu mau ri twikagwo tondu twina mathire koguo tugatuika andu akutwarwo uria tukwenda but most importantly ni ati twatia gukomba mbeca icio no menye as a country repercussions ya kwa kuriha thiri kana kucerwo kuriha thiri wa multilateral lenders iticionekana. It is so crazy ni kukuja bururi ugakunja gutakivali ugathie koguo tutigitire gukinya handu tugakorwo ati turare mu kuriha debt kabonduki o wothe na hau niho andu acio mangienda tukinye. In fact IMF ireraga President Ruto ati okay bunge ahoe rutha akamwira your debt ratio no njaga na GDP no ngongere trillion ingi mugwanja aramera bana tutigigera njira yo tondu ya responsible tondu what it will mean na nwega njerethera wa jukuri muthikiriria witu ni ati wako bali thaici tugiko ugo turi trillion kendari woya kigina wambe menye ndungu erethere horo wa bururi tuya mbeca tuweka atia tuwakabara niguo woya fara no woya mbeca bilioni imwe kana trillion imwe ni wakareri reri no wonire yakwa wanjuku kana odhiambo yakirwo ni mucaina andu arĩa marĩ hau othe awĩra nĩ macaina andu arĩa magire mbeca ni macaina kĩraca kĩao kĩaumĩte Caina kĩrĩ kĩa gũkahaha no ihiga rĩoyaga na mũgũnda ũcio nĩ warĩ wa itanga iria ciaheanaga mĩgũnda ĩyo nĩ mũciũĩ koguo hatirĩ handũ wanjukuonire mbia tondu tueterwo ni Exim Bank of China for example China wuyi makaheo wĩra ũcio wa gwaka kana China Britain whatever AS Corporation na tondu account ciao cikoragwo Shanghai China ri na Exim Bank ikoragwo Shanghai China ri magathi kuria mbeca icenjanagiria moko in China guku kira tukaga no infrastructure tuonaga ugakiona ni tuona bara nima ni tuona reli ni tuona damu na kiria kingi no mbeca icio itinahuthika bururi uriku no mbeca cia kuri haiko imako we wathie thoko ri mbeca iria turathukuma guku iria cirathiruka guku ri nicio riu nige tuoyaga koguo turaruta haha tugitwara kuru tondu korwo mbeca iria irahuthika in this economy it will still have been circulating here no gutungirarihi igoti tukeka ate tukariha but now mbeca ici tisakilithaga bururi uyu isakilithaga mabũrũri marĩa mangĩ IMF yatuhe loan ndituheaga ithuĩ mbia ndirehaga mbia cash hard cash ndiũkaga gũkũ isakilithaga gũkũ ithiaga na nĩkĩo ũrona finance bill tukiuga atĩrĩrĩ atĩ tutikwenda mũndũ ũrĩrehaga onakorwo twakũhe wĩra ndũngĩrehe thimiti gũkũ na warehe thimiti orago nĩwe ithuĩ tũkũhete contract warehe thimiti waku wĩ mũrĩku ũrehe igoti rĩa 35% tondũ nĩwaima mwanake ũrĩa ũngĩandĩkwo wĩra haha Simba Cement kana Savannah Cement kana Portland nĩ wamwima kanya ga kwandĩkwo warehe fertilizer warehe thimiti wĩ mũrĩku koguo ũrehe igoti. So the ideal situation would be mbeca ici na nĩkĩo ndĩrenda ũmenye atĩ ngombo ici nyingĩ ũrĩa cikinya 10 trillion gũtirĩ ndururu ya bũrũri ũyũ gũtirĩ ndururu yokire gũkũ Kenya nĩma twĩna indo iria worth 10 trillion no gũtirĩ na kĩ na mbeca ĩyo gũkũ Kenya wanjikwa gĩkĩ hakũigwo ruo nĩ ũndũ wa kĩ na koguo rĩ what we are doing 10 in actual sense tugikomba mabũrũri marĩa mangĩ tũraruta 10 trillion gũkũ tũgatwara cimbia ĩtondũ bara ndũngĩkenyũrwo rĩ but you see and also bara ĩroragwo na rĩrĩ ta rĩu ũgĩka bara ĩno ya Thika Road nĩ ũmĩtaragĩra mathabu mayo ũkauga what is the essence what is the income ya bara ĩno na nĩ kwĩrĩha in how long ukauga bara ĩno na nĩkĩo wona rĩmwe nĩ ũthiaga bara ũgakora gwĩkĩrĩtwo twaya oranga ũguo kaigua twa gũtara traffic
nigetha tukamenya atiriri bara ino ri in a day igara ngari cigana tariu ni uthio wakora bara ino in a month ni kuaga traffic ya ngari milioni 12 ino ya Thika Road wakiuga atiriri ndocio ri maũthĩrĩte maguta maigana atĩa kĩ makoretwo magĩthiĩ kũ maũndũ mamwe mothe watararĩ ũkona the economic value of that road ũkamenya bara ĩyo nĩ ĩrerĩha you know tũgĩtua gwĩka economic value ya reri nĩ ũgũkora ndĩrerĩha but ona ĩtekwĩrĩha rĩ na twĩnayo gũkũ rĩ mbeca icio ithuĩ nĩ tũrarĩha yes we are paying 1.1 trillion every year 1.2 trillion every year into another country into multilateral lenders mbeca icio cirũma kũ mbeca iria wanjũ kwendirie mũkorobia Siroma kwĩ mbeca iria Wanjikũ endirie kĩgwa gĩathi gũthondeka cukari. Siroma kwĩ mbeca iria Wanjikũ atuire macani atwara twendia Rũraya mbeca icio cioka gũkũ tuoya dola icio twatwara. That is where that money comes from. So if you continue borrowing from outside, nĩ bũrũri ũtũroraga. Nĩ kũnĩa tũranina bũrũri completely. Rĩu ona tigana maũndũ mangĩ social gũkwĩraga magũtuĩka atĩ kĩ na masharti mau tũheagwo. Practically what you do to a country nĩ atĩ ũninaga circulation yayo ya mbia ũgatwara circulation yo kũndũ kũngĩ. Number 2, ũgĩthikĩrĩria merĩkithia ma bill ĩno tũrauga kaũndũ gothe kangĩkĩka bũrũri ũyũ. Please let us protect andũ arĩa me gũkũ marahota kũruta wĩra ũrĩkũ. Angĩkorwo gũkũ na nginya andũ acio matũhũraga na nĩo mategaga thamaki. Angĩkorwo gũkũ mũndũ ũngĩtega thamaki reke tũtige kũgĩra thamaki tũtige gũtegerwo thamaki nĩ Mũcaina kũrĩa gwake China. Nĩ tũrĩa thamaki nĩ tegetwo nĩ mũndũ wa kũndũ kũrĩkũ wa kũndũ gũkũ. Angĩkorwo he mũndũ ũthondekaga gwaku gĩtanda kana ũngĩthondeka gĩtĩ kana ũngĩthondeka furniture o yothe tũratũire ũguo ithuĩ tũtũire andũ carpenters matũire harĩa Gatũndũ tũthiaga hau ũguo gathondekerwo gĩtĩ ũkainũka na gĩgakorwo gĩkĩega. Rĩu gwatuĩkire atĩ nginya kũrĩa tũrĩ gũtirĩ ona gĩtĩ tũtingĩgũra hau Gatũndũ tũtingĩgũra gĩtĩ harĩa Njoro atĩ no tũthire kũ atĩ ũgĩthiĩ karĩma mũtiume no na nginya gĩtĩ kĩu ũmenye nginya gĩtigĩkwo wagĩra cena nginya mũndũ wa kũu mũrĩma karĩma mũtiume ndagĩũka gũthondeka kũrĩpĩa ona kĩngiunĩka nĩ ũgũre kĩngĩ tondũ nginya ndimenyaga kana citoko ithondeketwo na mbaũ kana ithondeketwo na kĩndũ kĩrĩkũ. That's why we saying mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩkĩo ũraigua tũkĩ protect mũndũ wa thitima, mũndũ ũrĩa ũthondekaga diapers, mũndũ ũrĩa ũthondekaga cuma, mũndũ ũrĩa ũthondekaga nyamũ tũgwĩta cai macani, mũndũ ũrĩa ũthondekaga kahũa, mũndũ ũrĩa ũthondekaga indo iria ciothe twandĩkĩte gũkũ, mũndũ ũrĩa ũthondekaga plastics, all those people we are protecting them. Tũuga atĩrĩrĩ we are protecting them from external economic aggression. Tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ na nĩ ndũra njugaga na ndera andũ hĩndĩ ya campaign ũngĩkorwo na ciana ciaku ithatũ kamwe ka mĩaka 15 kamwe ka mĩaka 5 kamwe ka mĩaka 3 ũmekĩrĩre gĩtharĩ thani ĩmwe no nginya ũtinde ũkĩririkania aya nene matigĩrie gaka kanini tondũ irio cigũthira thani-inĩ wĩcirie ciana ciothe ciahũna no ũyũ ũmwe ndanarĩa kĩndũ. Nĩguo mabũrũri makorwo mahana. Ũngĩhingũrĩra competition ũhingũrĩre Kenya na China na Germany na America na uge atĩ othe tũthake at an equal field bũrũri wa Kenya ndũrĩ hĩndĩ mũndũ mũigithia wa Kenya ndũrĩ hĩndĩ akoneka ndangĩrica tondũ mabũrũri mau mena hinya mũno nĩ makorwo mahete subsidy nyingĩ mũno subsidy mũno magakũheana ci subsidy pase ikorwo ci entrenched handũ thĩinĩ wa tariffs mako mahirĩte koguo it is easier to do business in those countries so they would want to smoother our business people. No nginya tũrũmarũgamĩrĩre na tuge atĩrĩrĩ the only way kũmarũgamĩrĩra na igoti wambe ũmenye tero wĩ andũ makinegena ũhoro wa repatriation ya mbia tero tũrarĩhia repatriation ya profits ati safari moka na 45% ya holding nĩ ya Vodacom moke mbeca iria mwatiga mwaka maũndũ mothe mbeca iria mũgũkua ci baita mũtige mwatũrĩha 30% right ya mbeca icio cia baita icio mwakua tondũ andũ matirarĩha mbere but andũ atũreta digital monetization aũrĩ mwanake ũmwe witũ agĩkorwo akĩruta wĩra kũrĩa YouTube athondeke video korwo one ena views iria cikinyĩte kwa ena milioni 1 araheo kũrĩa America wamba gũtina 50% repatriation tax ndege kĩngĩ igũrũ matinagĩria hau koguo matiko thaitha cikinya gũkũ cikinya cikũthe 50% ithanwa koguo nĩ na that is how they protect their people, that is how they protect YouTube tondũ nĩ kambuni yao kũu na wewe ũngĩthondeka YouTube taru China nĩ mageretie gũthondeka nyamũ yo nĩ mũtigĩtĩkĩrio kũingĩra territory-inĩ ya America nikio koraga YouTube na Twitter na WhatsApp itihũthĩkaga mabũrũri ta China because mara protect andũ arĩa mekagĩte aigithia akũrũ kũrĩkũ makamĩkĩrĩra igoti kana kũngĩ makagiria mabũrũri marĩa tyrannical rĩ marĩa mathagwo na ta China na Iron Fist acio moga ũngĩthiĩ kũ gũtirĩ thiĩ Dubai thaa ici kageria kũhũrĩra mũndũ na WhatsApp ndũngĩhũra haha Dubai kũhũrĩra mũndũ na WhatsApp you can't you cannot access it
the Korea wetabo Russia. You can't. That is how they protect their people. Ithuĩ tũrĩa tũtiga protect andũ aitũ, ithuĩ nĩ ithuĩ ndũtura karimũ, ithuĩ nĩ ithuĩ waruhite tũtinde tũkĩhũra atumia aitũ gũkũ aigithia aitũ a biacara nao marumagie mũramba. Rĩu tũtingĩtĩkĩra ũguo, na ithuĩ tũrĩ akuũ kĩrĩa nĩ tũrona harĩa matũroretie, no nginya twĩtheme ngombo kabisa. Thank you. Ndenda tucenjio ikinya tondu ndiona ni thaa inyetigitie ndagika 29 nigetha ngurekererie. Ni kumirite inegene ati thirikari ya Kenya Kwanza ni raingirira media freedom wiyathi wa wandiki wa mohoro ndeto ĩrĩa ĩratuthurirwo ni our brother and friend Mheshimiwa Moses Kuria. Position yaku nĩ ĩrĩkũ ĩgiĩ tondu nake deputy president ni agwetire akiuga ti itherũkũ nawe ndagwĩtĩkania na ciugo imwe ciagwetirwo Mheshimiwa Kuria no media nayo nĩ yatikire position na handũ ha gũkorwo ĩgĩkorwo ĩrĩ objective kana ĩkĩandĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ yoete na ĩkanyita mwerekera wa mwena ũmwe wa kĩũteti. Ũhoro ũcio rĩ nĩ nguga nĩndathikĩrĩirie mĩario ya mũndũ wĩtwo waziri no nĩngoretwo ngĩrorera mohoro na ngĩthoma ngathĩti na ngĩrora tũrĩ gũkũ no tuonaga maũndũ kahinda na media rĩ wĩra wa media korwo a watchdog wa kana watchman wa kũrorera Wanjikũ maũndũ makĩhĩtana no ũmenye watchman angĩtua gwaku wĩigĩte watchman gate-inĩ akũrorage acoke oke compromise owe no gwĩtanagira no wĩra ameici mwene nĩ okaru kaimo muhore koguo watchman rĩ no agarũrũke attack mwene aje kuhura mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩte na media ko yarĩkĩtwo nĩ Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩwe consumer wa media kĩrĩa media yendagia nĩ maitho na matũ ma Wanjikũ. That is what we vend as media people. Omenye ni ndakĩrĩ wa kũndũ gũkũ ndakĩrĩ wa media nĩyo mũmemerekia no nĩ gwĩra kuga atĩrĩrĩ no nginya media ĩgĩe na wĩigĩrĩrĩki na gũtirĩ ũndũ mwerũ tũrona thaa ici tondũ ithuĩ twarĩ gũkũ 2021 twarĩ gũkũ 2022 we know that media was split smack in the middle na especially media ĩrĩa powerful kana ĩrĩa yarĩ yonekanaga mũno kũrĩa matũũra-inĩ nĩkĩo tũkũbatara gũcenjia ũrĩa tũraramata media citũ nĩ atĩ nĩ yahũthĩrirwo ũru mũno na ũmenye kũrĩa Rwanda bara yatũthũrirwo nĩ media gũkũ 2007 rĩrĩa gwatũthũkire bara media yarĩ smack in the middle yarĩ hau gatagatĩ 2013 media yarĩ hau gatagatĩ when you read kana nginya Uhuru akiuga atĩ hii magazeti nĩ ya kũfunga nyama atuĩkĩte frustrated nĩ ũrĩa maandĩkire maũndũ makandĩka maũndũ ma maheni mũndũ agathikĩrĩrio ũguo agathiĩ gwake agakoma ũguo akandĩka no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ kwĩ mĩerekera ĩraheanwo nĩ nyũmba cia mohoro ya kũhinyĩrĩria thirikari o ũguo hatarĩ gĩtũmi na kwandĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Niĩ ihoya rĩakwa rĩgĩkorwo media exercise sanity na media ĩgĩe na kaũndũ ga kwĩ-regulate because gacĩra karĩa tũgerete ona ngoro ti ithuĩ we will get to a point where we will think twice about how media conducts its business. Nĩ he gũkinya hau twĩyũrie atĩrĩrĩ nyũmba ici cia mohoro rĩ tondũ mũtigĩtuĩka mũ exercise kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo the prerogative of the harlot power without responsibility atĩ na mũthuri wĩtagwo Stanley Badley augire arakare na andũ a mohoro rĩ over time ũtarari ũhoro wa 1913 Stanley Badley athire agĩkora ũhoro wandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya kũrĩa kwao akĩũria atĩrĩrĩ agĩthiĩ bunge akiuga atĩrĩrĩ you know we cannot allow people to practice power without responsibility which is the prerogative of the harlot throughout ages atĩ nĩ mũndũ wĩna hinya no ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki we nĩ ũkwerethera mũthikĩrĩria harlot no tondũ harlot nake ndigwĩciria mũthĩ haraihu mũno na ũhoro wa Stanley Badley tondũ arakĩaririe ũhoro wa harlot kũrĩa koguo ngwĩciria hena kaũma keho no rĩu rĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ that bũrũri ũyũ andũ a media na andũ a mohoro mũmenye ũngĩkahĩa mũkahĩra gũkũ mũhanĩte ndutura karimũ we nĩwe ngara wĩ mũtitũ na nĩwe ũnyitĩte kĩbiriti wera kũgwatia werũ nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona na ũmenye mwaki ũteng'era gũkĩra ngara nĩ ũkũhĩra gũkũ na inyuĩ koguo niĩ ngũria andũ a mohoro you do your work wĩra wanyu wa gũtuĩka watchdog but you do it responsibly. Niĩ no nyende kuga ngathĩti ya Nation na mrengo wa kũrĩa Royal Media
nĩ makoretwo me oppressive niĩ ndingĩakuga ũguo and I have said it twice thrice niĩ ndirikanaga tũgĩka campaign so ndathire Inooro ndathire na rĩtwa rĩene ndĩhithĩte tondũ maigua nĩ niĩ na ndĩ wa UDA matingĩetĩkĩrĩra ndathire ndĩ political analyst wetagwo Kamau akĩmaumĩrĩra tondũ wauga nĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau akagetha na agera kũnyona tondũ wakuona akorwo ũhana thũrũgũ na we ũraria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ nĩahutithĩtio kanyamũ rĩu rĩ so we must be honest andũ acio mohoro rĩ na mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa gĩkate no hiwe njuge Kamau akang'ethe nĩ my brother ndahutithagio kanyamũ no kũmenya good rĩu rĩ koguo rĩ na ndinauga Kamau akang'ethe ewe mwene ndauga media koguo taragwetagĩrĩra mũndũ nĩ wega gũthathaũra ndinauga we mwene nĩ kuga ndĩrauga no mũndũ ũrĩa mũrata wakwa woka mũtwe ũcio nĩwe mũrata wakwa he's a good man mũrata wakwa now I wanted to say bũrũri ũyũ no nginya tũkorwo twĩna ũhoro wa exercise maturity na hingo ciothe ũgakorwo ũndũ ũrĩa ũreka ũkeyũria kana korwo nĩwe wĩ mwena ũcio ũngĩ no wĩke ũguo no keyũragia atĩrĩrĩ tondũ we kwĩrũcia kana ũguo ũreka rĩ korwo thoguo nĩguo wĩkĩte kana we it would have been an advantage to you as a country because tutingĩtuĩka tũkoyaga no nginya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ciugo iria ciuma tũnua twitũ na ciugo iria twandĩkaga magathĩti-inĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndũĩ gũtuĩka gũtuĩka atĩ chapter 6 nĩ yatongoria chapter 6 ti yatongoria chapter 6 nĩ ya mũingĩ nĩ ya mũndũ wo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki gũkũ bũrũri ona Wanjikũ ona kana ka mĩaka ĩtano gagĩthiĩ thukuru he ũrĩa kagĩrĩirwo gũthiĩ thukuru kagerete mũkĩra na njĩra ĩrĩa mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na gakinye thukuru tene na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩigĩrĩrĩki wake no rĩu tũkinyĩte handũ ũgatuĩka wĩigĩrĩrĩki nĩ wang'ania na ng'ania ithuĩ aya angĩ rĩ no twĩke ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkwenda hapana that is not agreeable na ningĩ no wega andũ mamenye atĩ nĩ wega mũingĩ ũmenye ũrĩa mũrutaga mbia thirikari-inĩ percentage ĩrĩa nene nĩ thirikari ndĩronire Nation Media mahĩrĩhagia MyGov ciringi mirioni 17 gũkuua ngathĩti wiki mũthenya ũmwe 17 million cia thirikari marĩagwo mũthenya every day makuua MyGov makarĩhwo 17.2 million acio nĩ andũ arĩa magacoka gũka gũtwĩra atĩ kwĩna ũkora gũkũ ũkora nĩ maugaga nĩ Public Accounts Committee na tũrathũrima ũkora ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Nation Media na Standard Media thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ mĩthiru we are investigating about 2 billion shillings na icio matingĩaria na nĩo maiyĩte no we must talk about these things rĩu rĩ koguo rĩ mũkiuga magĩthiĩ kũhũra wabibi mauge onao nĩ mauge mbeca iria maiyĩte cia bũrũri na mbeca tũrenda macokie na matwĩre tarĩu MyGov magĩkua matwĩre makua MyGov cigana twacokire kũmenya mahenanagia atĩ maprintaga ngathĩti copies 300 na maprintaga ngathĩti copies 25 magacoka magakua MyGov makahenania atĩ mararĩhia ciringi 720 per page makarĩhia mirioni 17 mũthenya ũmwe how we want to know how onao nĩ matũtigithie na matige na rĩu rĩ nĩkĩo mararehe mbara tondũ tũroria ciũria icio nona weterere nĩ mekũhũra matigie hanini moke kũhũra tondũ nĩndaugire na nĩndamerire kũrĩa Public Accounts Committee ũrĩa tũrandĩrauga mũtigĩtuĩka atĩ maũndũ mothe ona watho ũcio nĩtũgũcenjia watho ũrĩa watuĩka atĩ no nginya atĩ ũndũ wothe wa thirikari wĩkĩrwo ngathĩti-inĩ igĩrĩ rĩu ngathĩti ona gũtirĩ mũndũ ũthomaga ũreciria ngathĩti ĩrega gũkinya Wacai ũrĩ kaihĩnga merega kuona ngathĩti-rĩ atĩ no kauga atĩ kaũndũ ga thirikari no nginya gĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ngathĩti andũ acio maũndũ mau mekĩragwo rĩu radio-inĩ makarehwo muoroto kana makarehwo Facebook page yaku kũgĩa na andũ aingĩ rĩu nĩgetha tũthondeke digital economy nĩgetha anake aya nao magakorwo na wĩra mararuta makarĩhwo nĩ thirikari we wona na indo ici nĩtũhotaga kũrora ici nyamũ cia digital economy tũmenyaga we wonirwo nĩ andũ aigana monire page yaku ũkamenya wengo nĩ andũ 200 monire twakũrĩha ciringi 200 o mũndũ akarĩhwo ciringi kũringana na andũ arĩa mekire atĩa monire nĩgetha we nawe ũkagetha rĩu hau kau nĩko gacĩra kana tũkũgera nĩgetha andũ aya na nĩkĩo maranegena tondũ nĩguo ndapropose ũguo nĩkĩo maratira makĩhũra thirikari lakini sisi tũtirarũgama ũngĩririkana by the way na nĩkĩo maratũhũra ũmenye President Ruto nĩ arutire mũkana athurwo president andũ makĩenja no ambunge na governor kwanja gwĩkĩra imenyithia ngathĩti-inĩ kuga congratulations no na nyamũ icio nĩ aheanire mũkana akiuga ndekwenda ũrimũ ũcio akiuga andũ matige gũte mbeca cia Wanjikũ atĩ kũmwĩra congratulations mũgoka kĩharo mũke mũhũre rũhĩ ũhoro ũcio thire na gũtirĩ akĩenda kwandĩkĩrwo tondũ icio nĩ mbia ũgatĩrĩ kwĩra mũndũ congratulations Madaraka Day
ndio uhoro ucio arega maundu momekera gatheti nilikiona maundu mareka atia maroka. Kwa hivyo tuache kudanganyana watu, waambiane ukweli. Ni pesa mmenyimwa na tunaendelea kuwanyima, wachana ni sisi. Mheshimiwa, twina ciuria nyingi muno tondu mahinda matiratutekeria ni undu wa mathaa maku ma wira uhoro wigimainie na levy rirekerio ya thiko 9 kuri employers na thiko 5 kuri landlords. No ni undu wa mahinda na mathaa nitugukurekereria na nitugwetha thutha wa debate ino haria gukorwo igikirugamana ni ngatho ni undu wa gwitikira gutugenera rucio ciugo cia gutiria riu ni ngwenda kwira muthikiriria ati tukuria bunge tugithi gubanga maundu ma Wanjiku na twathi gwetha maundu maria mothe twereire Wanjiku tutingimeka tutari na mbeca na nituroria Wanjiku turamuria ati mukwenda tugakombe na ndai kwerethera mathira ma ngombo kuu thi twathi gwetha mbeca iria ciina raithi mbeca iria huthu guteithia Wanjiku na nikio twathi kurikia finance bill Nenjui muthi no tugwithie tutindike uguo tukinyie o itina ucio twerere mbere yo gitwabatie na hi twahotha gathie uguo tukikinya Friday nie guhoya muthikiriria atige kwenyenyio mwihoko uria na wendo uria twari naguo tukithura thirikari ino na wendo uria thirikari ino yari naguo kwi Wanjiku no guo kwiho na guti undu ucenjetie matige guthikiriria ngui cia andu aria matendete thayo cia andu aria mendete higo ciothe mbara matige kumathikiriria metikire tukorwo twi hamwe na matuhe kanya ga ku execute kana ku appropriate bill ino finance bill ino na tuogote mbeca cia finance bill ino mone tugikinya mwaka ugu na nie ni ndirarora ngona kaundu tukainaga ruto na tuinaga kibaki na utanathie na ukuririkania ni gwetha muthenya okay ni ukuririkana uria twaririe handu twaragia nawe horo wigie bills cia thibitari uria ukaga ukandikirwo feji ndukamenya ni gwenda twariririe ndeto na tumitindikirie tutigirire ati murigo ucio tondu ni witwikarira WhatsApp group ni cituremereire riu cia horo wa thibitari ni njui no hari hau ni nduranyina rwimbo ina karwimbo kauga tutaramba kunyitanira please mundu ni agia kadi gake ka NHF mundu ina kadi ka NHF ndana mundu utari ona toyo wikira harambe ndana mundu utari ona ni urithi uguo korwo no wambire kuma thibitari wendu kwamba kuhigiririo ta andu aria angi ni gukorwo inukite twikae harambe wi muci getha no na yewe tu gwikira harambe ri ndaigua mu atike abu uruta oke wake abu ndo thaithana ndaigua mu atike gutithaithana turuta muruti utiko horo akamuige kwa andi Wesiria kuria na goro kuge akwambeteka ku no gaera kumata nae rero twambiriria akweruta ni aruta na wakora muone ale munya ikare igo kiruta no kai goro to ruta o muruti kuwe goje na koma horo ini ugo ni gukigatirire ni ni njui horo wa bill na ndagwirire I am now working to introduce bill ya kuga andu ametagwo independent medical adjudicators mundu auka waheo bill agakwira ati bill yaku ri tabore tumithurime agakwira ati mundu ucio ukite ri muthenya muna utihinde ikurekirwo test ino neno kana agikuonekirwo test ino ndagikirwo test itho taru we taru tutimenya ithu ni undu wa maundu maria no taru we ni mundu agakwira ati ni he maundu ungikirwo taru ndugitwara ngari wirwo ati ni wikirirwo ni kuguru wirwo ni gwikirirwo tube na ni guthecirwo Nramenya ngone the sidanekera tube kana ngone ugurire kwero it is one or the other no ru thibita ni ukora murwaru waku ni athecirwo ni athecirwo kiraka na bado ni akirirwo tube biru tukwale ya data thank you God bless you so much asante sana ngara bro thank you sana na mbona ni mutidie wega amen thank you very good omo mheshimiwa G.G Kagombe egetobe tuikiri totikanya ndagika 16 tama ekinya kingi